Thosho mwanya mwerere witwago kwa Movies TV oro hamwe na Gikeno TV niye titago Mumbi washiraga kunyita ugeni muno na tukauga ni gathosho mwanya ni uthiga na mbere na guturorera we ukorwo subscribe ni tugaga ni gatho muno muthenya wa umuthi tukire na brother ya kihara wa gathua uri urakorwo ikihuruka na twende kwaraniria nake ni tondu muthenya wa umuthi ni rio kwina candle lighting na oho ni gukorwo magetha besha iria ragikorirwo ringi gitiga kabila haria no macio mothe ne ukorwo gitwerethera itanathie muno na Kenya benegere muruna wakwa abecugithie thegi muno umwiroreri witu nyina nikaria twatipole kuma kure wa Gikeno TV na toko wakorwo kigwa kuma kure muruna wakwa atukire na luka like ya mundu gwetwo kihara wa gathua twamuona ni turaririkana kihara wa gathua ni mundu turendete muno ni ara inspire andingi muno thini wa media industry na tugakena muno makire twambiririe na gukwira pole muno muri we na family yanyu tondu ti hahuthu gukorwo mugite umwe wanyu abogeite ereria tu kamwira twambiririe nimugeithie hwaini wa umuthi eroreria Gikeno TV na Movies TV jitagwo munye gathua kana mugathua bahati ndio manjwe muno mitambo-ini na ndacokia ngatho ni nyuko nyita ugeni na makiri tunyitira hindi no tutikitwo ni mzee wa kazi kihara wa gathua yes wow. Okay, wewe ta brother yake ni hihi no twerethere ringi karwendo ka ndwari yake hani mundu witu kihara kuma guciarwo gwake kana ciana iria ciaritwo ni maitu angeci na muthuri witu gathua kihara tutikorwo na dwari kana mirimu ni hinya muno turetwo wega na irio cia goro kihara ndakwendwo mundu wa kurwara uguo ona hindi ya miaka yake yothe akura ina ugima mwega wa mwiri kinya mweri wa 6 mwaka uyu iria ambirie kugania araigua kahoma araigua guturwo ni githuri na agakora githie guthondekerwo haria thibitari wa KU Referral na agakora githie guthondekerwo KNH akiinukaga akiugaga no githuri ni pneumonia no finally ni agithire agikwo nyamu itagwo scan na kionania ena mass thini wa lungs iria arakoragwo itanekwo biopsy nigethe tuite kana ni cancer kana ni ki no tukimirora na njira ya madagitari irari cancer no ndanahota gukorwo ikwo biopsy tondu platelets ciake gukorwo cirethi yes ugo tia tene mundu akwa akirwara ni haria cancer issues cia stomach cancers tikona signs imenyekaga at early stages at late stages sorry yes akugo dirare kana thibitisho ati nioneka ari na murimu wa cancer ina thibitisho tondu ndanekwo biopsy test yes na mundu witu kihara wa gathua ni wakaigana kwanyu muciaraniro murigana kihara wa gathua ni irathi ria maitu we first born witu ciaitwo turi 10 miruthi ina na iri 6 tondu mami arutaga miruthi ucio ni muruthi umwe ukomete uguo twatigwo miruthi 3 uguo tukiwa ni ngatho uguo turi tugutirikana mbere twitikirite tutikiuria ngai kiuria yes wow ni hari ndurathia guko online aba mundu witu kihara ati ni arakorwo kihuruka na mama kuruta huruka ni December na mugikora mugikirwo na tuna state hihi ni ringi ni mieri minini ringi mwikoro mwathika mam na kihara ni ngera kihuruka hihi maundu ni mutindikite na njira mundu uyu rwa murimu waraingira thini wa mucii ni utindikaga ndo both financially and emotionally na it's true twahurukirie my mom last year December onake no murimu wa cancer wa munyitire yari ya kidney na ya mutwarithirio thibidi tondu na kuria imenyeka at late stages twaminutire August and by December ni ahurukite na ni arinde besha nyingi twirugamite ithuĩ ta family ona kihara tugetie kurwa bara tureikie kwa kwetu thibitari na kuKU video ile tigarite ni nini ile turera andu ungigitinyitanirira na tumuhe gitio ndaka yake amwisho ri no tucokeria Kenya ngatho na aria mamwendete na njamba ya bũrũri yes hihi uria ni arare njamba ya mohoro no korwo he andu marauga ari Inoro na thaici marauga bado arakoragwo Inoro ino korwo tutariria karugendo gake ka uhoro wa uyu wigi media kihara ni mundu uthomete media na ari brand thĩinĩ wa media anaruta KBC anaruta Inoro FM ni akwetwo arugamĩrĩire na kwambĩrĩria station yetagwo Iganje FM thaici nĩyo muoroto kihara ni arutite kambuni yetagwo Gicicio National Mirror niwe wamĩambĩrĩirie Gicicio FM na mwisho biũ arigĩrĩirie Kayo FM wari mũrũgamĩrĩri mũnene yes ni kwa atigĩrĩire bado kihoto
kioto bado nayo nayo wakahinda kanini ya waithera mwithirania. Yes. Okay, hena ka video wako yetu kagithiko kwa online. Kihara kiuga kuma rĩrĩa hurukirie mamu wao minds ciake nĩahanire kauta kamuria mũno. Na ikorwo atĩ nĩ karamwakithagia thayũ mũno. No ikorwo ĩrarĩ part ya korwo nĩ ndwari yake. Kejuke Kihara nĩ waikarire na mamu. In fact ndio mamu ikaraga gwake Membre agĩthondekwo for those 3 months. Mari close mũno. Ũguo every now and then. Twati gole mamu nĩjui arigirwo athi na ihenya atia. Magĩkorwo maaria nake kila saa. Aleta fast ball ũguo nĩ mami arĩ o mũndũ mũnini arĩ o mũndũ mwĩthĩ. Nĩ orirwo nĩ hinya nĩ ũndũ ũcio. Na nĩ tũrirwo nĩ hinya no tũgakĩeha hinya. Yes. Wow. Okay, rĩu mĩbango ĩkinyĩte atĩa thaici? Thaici mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na candle lightings cia kũririkana Kihara wa gathua. Tũgũkorwo na mini fundraiser nĩgetha tũhote kũrikia kabiru garĩa gekũrĩa KU. Ũndũ ũmwe na kũmaharia mathiko marĩa tũtanyĩte magakorwo marĩ ma mweri 22 next week Tuesday. Nĩmakorwo kũrĩa gwitũ Kieni na Irutia Kameruni. Yes. Kwa magakorwo. Yes. Wow. Na tukirekereria tũragĩthiĩ kũrekereria o mũndũ tuge ũrĩta brother yake na twambĩrĩrie na kuuga na gũkũ nenda-inĩ mafans marakoragwo makĩmenya nĩ gũtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Kihara ararĩ mũtongoria o handũ hothe athiĩ na harĩ mũhuhu ũrakoragwo ũgĩtamba mwaka wa 2027 no akorwo akĩrũgamanĩte. Kihara arĩ mũndũ wa siasa na siasa ndĩtie tene. Ona 207 na stepire down kuria Dwari constituency tondũ kũni kwarũgamaga mũndũ mũnini mũno ag step down 2022 enda atũranĩra gĩturwa kũrĩa Kieni constituency gũgĩtuĩka mĩhĩnga arĩ hau nĩ wa thirikari iria ciarĩ igĩrĩ cia kĩama kĩa Jubilee na UDA bado ag step down kiuga ebange ũguo arĩ na itanya rĩa gũkahũranĩra gĩtĩ kĩu mwaka wa 2027 tutithinekanĩte tondũ mũciĩ witũ nĩ wa Teti na sister itũ wĩtagwo Wanjikũ mheshimiwa Wanjikũ na 2027 mambo tutaipanga mũciĩ witũ bado iko sauti Wanjikũ nĩ aroka angĩratuĩkire mũmbunge wa Kieni. Wow. Koguo nĩ twakorwo tũkĩora bethe he was a very good leader. Nĩ ndarĩte kana gũkorwo akĩrĩ boss wakwa na hihi nĩ mwaciaga tondũ nĩ agĩikarĩte mũno kahinda kanene thĩinĩ wa media industry nĩ amwĩraga ena itanya rĩa gũkahingũra media yake. Ũndũ ũcio warĩ ho in fact nĩ nyamũ arambĩrĩirie decision ciake na ciothe na kĩ irathiĩte through ena TV yake na nĩ gũka mũciĩ witũ nĩ wa atangathi ti ũmwe kana erĩ na ti atatũ na ngũcia tũkuerera nginya rĩu harĩa aramĩkinyĩtie no kinya tũtigire nĩ yathiĩ rĩera-inĩ ica ikuhĩ o tũrĩa kwahoteka. Koguo nĩ kũhakikisha kĩndũ gĩothe arekaga gĩtikũgũa. That's the legacy that lives on. No kinya gĩthiĩ na mbere. Yes. Okay. Harĩ mũndũ wa family rĩ nĩ harĩ kaũndũ mũndũ ũcio ekaga family mũkaigua tagatigwo na ngatho. Hihi nĩkĩ mũririkanaga na mũndũ ũgwĩtwo Kihara? Martin tũngĩmũririkana na gũtũnyita guoko ta family itũ wa mbere gũtũhe rĩtwa rĩu rĩa Kihara rĩa gathua Kihara mũciĩ tukagĩa igweta nĩ ng'ima arĩa tũnyitĩte guoko kumia o harĩa ũrĩa ũmũbuatĩte guoko gũkinya wa mũico biũ ciana cia Wangeci ciana kenda nĩ atũnyitĩte guoko atikega mũndũ nĩ amũnyitithia guoko Nairobi ũrĩa rũingĩ mokaga gũthĩnĩka atĩ magĩũka Nairobi niĩ ndiathĩnĩkire gũka Nairobi hakwa ndokire nyitĩte wĩra tuokire tũthomete ithuothe tũthomete wega agĩkinyĩrĩria mũno hau harĩa agĩrĩire wĩra nĩ eria ciarĩ mahurũke akĩoerera cukuru tondũ arĩ sawa twĩgo tũrĩirwo no tondũ tiga tuonete mawega na tuonete othe arĩa bera rĩu ũguo nĩ ngatho. Yes. Na rĩu tondũ mwakĩhana na mũno eroreri no mende kũmenya kana no mũhote gũthoma mohoro torĩa athomaga no tũthomere ambagĩrĩria. Niĩ reke njuge ndirĩ mwena wakwa nĩ nĩndathomire mwena wa media kũrĩa mathomire mwena wa media metagwo ta John Kahiũ wa gathua ũcio ngwĩciria rĩrĩa tũrĩcemania yake rĩ yarĩ matema. Na waku. Yes, no niĩ ndirana maũndũ megiĩ animals. Nĩ mũndũ wa biacara kũu nĩkuo tũngĩmenya ndithũrũ na ng'ombe iria gakĩ. Na tũrangiuga thauti ĩyo nĩ athika. Thauti no ihanane no ndirĩ interest ya ũtangathi aca
no cio ngigwitwo the ni atangathi aingi ni atangathi na mundu ya mulisha manya nao no marite mamoho. Yes. Okay, na ithuĩ twake na muno na no tũkwĩre pole o rĩngĩ na mwĩyũmĩrĩrie mũno Ngai amũhe hinya. Hihi ciugo ciaku cia mũico kũrĩ arĩa megũkorwo makĩrorera video ĩno na updates cia everything mũthenya mũno. Ingĩra eroreria Mobi TV na Gikeno TV. Ithuĩ ta family ya gathua tũcokeria Kenya ngatho mũkade gũkũnyitĩrĩra video ciothe ikoretwo ikĩnyitĩrĩra kihara aratake kama mũnyitĩrĩire hĩndĩ ya kuma thibitarĩ kinya hĩndĩ mahurũkĩte. Na mũthĩ ũrĩta mũthenya wa candle lighting na mini fundraiser drama ĩrĩ kamũthĩ Homeland na rũciũ mĩcemanio yakwa ĩthiĩ na mbere kinya Saturday. Rĩu ndĩmayo kamũkũrĩa gwitũ gĩcagi mũthenya wa Tuesday kĩhurukia gĩtungati. Yes. No TV number nĩgetha mathiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Baby nĩ kũheana tondũ wĩ haha no gũthoma gũthoma. Na gwĩciria namba nĩyo gũkorwo easy gũthoma ya mũndũ wĩtwo kana kĩheana baby. Tũgĩthiĩ gũkĩroraga kĩmbio ararĩ na twana tũigana atiga kĩara witũ ndanatiga thĩna ũguo ũtheri natiga thuna tũhĩ twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ. Yes. Bill nĩ 825-9241 825-9241. Account ni Martin Kihara gathua. Yes, ni gũthoma. Nĩtũgũkorwo tũgĩkĩrĩra ereri hau ũguo screen-inĩ. Koguo we ũratwĩrorera ndũrĩ mũcerere no ũthikĩrĩrie family ĩno na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩtwĩrwo mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday na magakorwo kũrĩ mwena wa Kieni na India. Yes. Actually, wĩna ihitia gũthiĩ gwitũ nĩ thatiko tondũ gwitũ nĩ rũingĩ. Mũrĩa kũmwe. Tũrĩa mũciĩ no nginya tũmenyane wega. Tũkũmenyana. Tũkũrĩkĩria hau na nĩtuga nĩ ngatho mũno. Gũkũ nĩ kwa Movies TV na Gikeno TV tuma na brother ya Kihara wa gathua na updates ciothe cikĩrĩ hau. Wakĩrĩkia kuona video subscribe na ũkorwo wĩ support maũndũ mothe maragĩthiĩ na mbere nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkauga nĩ ngatho cia mwanya. Bye bye. Andũ na twĩraga wendagĩria kĩrĩa mahiũ maku. Ndikoragwo gũkũ guo ngoragwo mabũrũri mangĩ gũkũ kidogo nĩguo tũrageria gũthondeka mbeca. Yes. Wow, koguo tugakiuga nĩ ngatho cia mwanya na mũthiĩ na mbere na kwĩhe hinya na Ngai akĩhe brother nĩ kĩhurũko gĩtathiraga. Niĩ na niĩ njĩtagwo Tipolem Favored na wa watch video citũ karirikanaga gũ subscribe, ku like na ku share. Bye bye.